mbaya wenyewe na sio wasamburi yote. Ng'aragu nĩ thĩna mũnene ũrĩa umanaga na ũnyihu wa irio, thĩna ũrĩa ũthingithagia ona mĩtũrĩre ya andũ aingĩ makĩria matũũra-inĩ marĩa magũmagĩrwo nĩ ũkĩa mahinda kwa mahinda. Mwena wa Laikipia ya rũgongo nĩ kũmwe kwa matũũra marĩa makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu ĩno, ũndũ ũrĩa wĩigĩte ona mahiũ ũgwati-inĩ wa gũkua na gũcũngĩrĩra hathara nene makĩria kũrĩ ndũrĩrĩ cia ũrĩithi. Tupange maneno ya wasee. No ona gũkĩrĩ oro ũguo, rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu bũrũri-inĩ NDMA ngwatanĩro-inĩ na Kenya Meat Commission nĩ cianjĩrĩirie tabarĩra ya kũgũrĩra arĩmi mahiũ mao marĩa mahinyĩrĩirio nĩ ng'aragu. Kupitia idara ya Kenya Meat Commission pia katika hizo area tumeweza kuhakikisha kwamba ng'ombe zile zinakonda zinanunuliwa. Kwa sasa ununuzi inaendelea kwa ng'ombe moja shilingi 20,000 na tunataraji kuanza na ng'ombe 400 tukiendelea kuongeza na kadhalika. Kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ya Laikipia Nguyo Ngoricha na komishina wa kaunti ĩno Joseph Kanyiri nĩ atĩ wadi 4 hamwe nacio Mũkogondo ya ithũĩro na ya irathĩro, Salama na Ormoran nĩ imwe cia icigo iria ihutĩtio makĩria nĩ ng'aragu. Na wiki jana tumegawa chakula, mchere, maharagwe na mafuta, na utakuwa ni mgao wa kila mwezi mpaka wananchi wapite wakati huu mgumu wameathirika na kiangazi. Ile inaitwa water tracking katika hizo area. Na pia tumeweza kuhakikisha ya kwamba storage facilities kwa shule 5, kila shule tukupatia tanki 2 ya lita 10,000 na kuweka guttering so that baada ya hata hii ukame tuweze kupata mvua, tuweze kufanya storage mzuri ili wananchi waweze kupata maji. No ona gũkĩrĩ ũguo, maugĩte honge cia thirikari nĩ nyitanĩire gũtabania tabarĩra cia gũthaitĩra aikari icigo ici ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmahotithia gwĩtiria thĩna ũyũ. Tabarĩra ici irĩ hamwe na gũtwarirwo maĩ ma mahũthĩro, ũteithio wa irio o ũndũ ũmwe na kũmateithĩrĩria na njĩra ingĩ cia ũrĩmi ta ũrĩithia wa njũkĩ, ũrĩmi ũrĩa ũngĩhota gwĩtiria riũa inene. Tumeweza kuhakikisha ya kwamba nyuki hasa ile nyumba ya nyuki mzinga karibu 800 tumenunua na tutahakikisha ya kwamba itagawiwa. Tulikuwa na tatizo kidogo ya kugawa kwa sababu ya usalama, lakini sasa tutahakikisha wiki hii tukiandamana na idara yetu ya usalama. Atongoria aya marĩtie keheri-inĩ ka mũcemanio wa kũhunjia thayũ mwena wa Survey Ormoran, kũrĩa nĩ kũmwe gwa icigo iria ciĩrĩga kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri. Mũcemanio ũyũ ũrĩ wa kũhinyĩrĩria ndũrĩrĩ iria ciĩ mwena ũcio, bata wa gũikarania na thayũ na ũiguano. Kwa wafugaji tumewahimiza wasiingize mifugo kwa shamba na wasirete mambo kama haya. Kweli kuna utofu wa nidhamu, kuna utofu wa usalama, lakini haya ni masuala tutashughulikia. Tumewahimiza wasitumie fujo, silaha, bunduki kutatua haya mambo. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Survey Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.